Senator Karen Nyamu nĩamũcokeria ũru mũno Pastor Gatũ Pastor T Mwangi wa kanitha wa Life Church Limuru. Before nguonie mĩario mĩkali ĩrĩa Karen Nyamu agĩkorwo agĩikĩria Pastor T Mwangi, nĩ ngwenda ũkorwo ũkĩ subscribe. Angĩkorwo ndũ subscribe, just take this chance no turn on the red notification bell nĩguo ũkamũkĩra updates citũ. Last week Pastor T Mwangi nĩ akorirwo akĩmenereria Karen Nyamu nĩ ũndũ wa kũgũrĩra mwendwa wake Samido njohi ya hakuhĩ nuthu mirioni rĩrĩa Kenya momĩirwo nĩ mũtũrĩre biũ. Karen Nyamu agũrĩire Samido njohi ĩyo mũthĩ wa Father's Day na agĩkorwo agĩtandĩki a mohoro maigana ũna kũmonia ũrĩa aragũrĩra Samido njohi ya goro. Karen Nyamu nĩ akinyĩirwo nĩ ndũmĩrĩri ya Pastor T, na ta mũtugo ndanetua ndonona ndũmĩrĩri ĩyo, kũrĩa Pastor T augaga atĩ Karen Nyamu na atongoria angĩ nĩ mara mislead Kenyans. Karen Nyamu kũgerera Facebook page yake nĩ eyumĩria na akorwo akĩorota Pastor T Mwangi, kũrĩa akorwo akĩandĩka ndũmĩrĩri ĩno ĩrĩa twakĩona yerekeirio mwena wa Pastor T Mwangi, na akorwo akiuga, and I quote, "Preaching poverty. Our God is a God of abundance. Tell the people the truth. Our God is not limited by systems of the world, eti taxes." Arũmĩrĩri a Pastor T on the other side matinakenio nĩ ũrĩa Karen andĩkĩra pastor wao, kuona they believe their pastor is right. Kũronekana Karen Nyamu akĩorota Pastor T Mwangi akĩmwĩra atige gũ preach poverty kũrĩ a Kenya, na akorwo akĩwĩra Pastor T Mwangi akorwo akĩra a Kenya ma atĩ Ngai nĩ Ngai wa indo nyingĩ, na Ngai augĩte tũcitũmĩre rĩrĩa cirĩ ho, no tũtige kũhenia a Kenya atĩ mũtũrĩre wao nĩ limited na systems cia thĩ ĩno, na makĩria maũndũ megiĩ taxes. Koguo Karen Nyamu nĩ akorwo akĩonekana kwĩra Pastor T Mwangi mtu azitumie kama anazo. Another one is buying the boyfriend alcohol worth 420,000.